Mwathani agocwo. Oya guoko gwaku na iguru guo. Oithio guoko tutiri uthu. Nindakena muno ni guka kigongona-ini giki. Our Eminence Lord Bishop Ben. Nindagutia muno. Nindagutia o ringi. Tondu ri wanjika matharau. Ndugoire ari ya tene iri oho. No muthi nindoka guku na gitio kinene muno tondu ndanacaria baba ngamuonera gicicio-ini. To hindi twaturaga nake oguo no na kuhana oguo ndari andekia na ndakoragwo kigongona-ini kingi akoragwo guku. Hurira Ngai witu ruhi. Amen. JCM muri andu arathime muno na ni muguthie kundu kuraya. Na ni ngumwira mutikahane ta gatata kabura karia kagwaga rui kana kagwa iria-ini. Urito wako no guthira uthiraga na gatimenyeka haria kagwa. Ende muhane o ta gatata kau karia kagwite kigutu-ini gaturaga gacaina gatene na tene. Mwathani agocwo. Njitagwo Mwangi wa Keyboard the teacher. Tucemanagia na inyuĩ kuria gwa Kameme TV kigoco-ini kia Martin wa Janet o hamwe na timu ino. No muthi ndauga no nginya njuke guku ni tondu wa muthuri wi haha witagwo Njoroge wa Keyboard. Njoroge rugama na iguru. Heribo ainite ruthaka muno. Korwo DJ mwana ruga ndoka kuga ni wega. Ndoka kuga ni wega. Nama gucokia ngatho Baba ni ndoiga ni wega. Ukanjoroge orukeinaga uguo. Ndoka kuga ni wega. Muhora igohe uguo. Ndoka kuga ni wega. Ndoka gucokia ngatho Baba ni ndoiga ni wega. Ndaiko imwe Njoroge. Ndaiko imwe tu. Muthuri uyu niwe watumire hane uguo hana. Na marima mothe arutaga wira. Ni nie ndatonyire na ndiatonyire oro uguo tuhu. Anyitire oro uguo itari kiene akinduta guthaka keyboard. Hurira Ngai ruhi. Mungithikiria muthakire ria muthuri athakaga naguo ni akorwo no ndu wa mwanya muno no ndahithire ni anyonirie ati nginya riria ndarutaga wira kuria State House ndathia ni tondu wa kiheo kiria ndarutire he muthuri uyu. Noguo ndingeriganirwo guka kuga ni thengio muno Our Eminence Lord Bishop Ben. Na ni thengio muno tondu wa kunjitikiria ndugame haha o hamwe na timu ino. Mundu uyu wi haha etagwo Mburu wa Bass atuthakagira bass kuria gwa Kameme. Uyu nake shake shake. Uyu nake uyu Njoroge kuria ndarutaga wira kuria wangoraga niwe wanyandikite mena muthuri wake witagwo Mr. Kuria. Ona ngwicira rwimbo ruthaka muno rwa Pastor Ben rwathakairwo studio yake iria ndacokire ngigura. Ngai akurathime muno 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 muno. Asante. Thank you muno. Reke tumahore ruhiri wega. Noi adome megwiciragia baba wao ni uri kuthoma guku. Getiguo. Ni mukwenda kumenya. Andu aya magereire moko-ini ma Njoroge kuma train guthaka keyboard na ni moronire ni wega moke macokie ngatho na mamurehere ngoime ino. Rehe ngoime yo haha. Amen. Njoroge ndagika imwe tu kigo kimwe tu arafu niguo njete wa Bishop ahoire timu ino nigutumirekeria mathie Kameme TV na ni Ngai ni aguturathima kigo kimwe tu Njoroge na Ngai ni agukurathima ndoka. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Ni ndamaka muno tondu ni undu umwe wa maria itakwirigireire na itagutanyaga na ndire ndakira ngeciria ni kuri ngoime koima na kuu ngore kihinga-ini ndiana kira ngeciria na ni ndakena muno ni tondu wa timu ino hamwe na my son Mwangi wa Keyboard. Mwanake uyu ni ndarutire keyboard na ndamunyitire guoko mwaka wa 2012 ngimwira gaka niko gacira na ni kuria guothe ndathiaga Njoroge unjitikirie njuge uguo kuria guothe ndathiaga kesha kana magongona ndiamutigaga ndamurugamagia haria ndirathakira na ngamwira agerie muno aiye kiria giothe ndireka tondu ndire na ihinda ria kumutariria twi wira no Ngai akimuteithia ni ahotire kuoya kaundu karia oire na agikegwatira na ni ngwenda kumwirira haha mbere ya Ngai ni tondu uyu eka o taria kenda 10 mahonirio umwe wao githi ndacokire
na agĩũka kuga nĩ wega, na niĩ ngũmwĩrĩra mbere ya kĩgongona gĩkĩ oka kugĩra nĩ wega. Maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie ma kũmũtungatĩra ma gũthakaga kĩgongona gĩkĩ, niĩ nĩ ndamũgaithĩria. Na mũtũrĩre-inĩ wake eke maũndũ marĩa itarĩ ndeka. Agathaka keyboard gũkĩra ũrĩa ndanathaka. Athiĩ nginya nja wa mabũrũri agatungatĩre Ngai kũu. Harĩ igai rĩa ũtonga ũcio Ngai ahete wa kĩheo, nĩ ndamũgaĩra igai rĩakwa. Ona angĩkorwo nĩngaga mũndũ ũngĩ wa gũcoka na thutha, ena igai rĩakwa na kĩrathimo gĩakwa ta mũciari wake wĩra-inĩ ũcio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kiugo kĩrĩa kĩngĩ ngũmwĩra kĩa mũthia nĩ gĩkĩ, Njoroge. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtungata Ngai. Mwangi nĩ ũĩ nĩ ndĩrakinyĩte handũ kĩndũ mwaka wa 2008 ngehĩta na ngauga ndigatonyia magũrũ makwa mũrango wa kanitha rĩngĩ. Nĩ mathĩna na maruo marĩa ndagereirio, no ndiamenyaga nĩ gũthondekwo ndathondekagwo nĩ tondũ wa ihinda ta rĩa ũmũthĩ. Na nĩ ngwenda gũcokeria my Lord Bishop Ben ngatho nyingĩ mũno. Angorire handũ Limuru ndĩ mũndũ mũtukanĩre ũhana kagui kahũtu ũguo, na akĩnjĩta nĩ ndirikanaga anjaragĩria gĩthiaga ena mĩhang'o tondũ arĩ MC wa igongona hĩndĩ ĩyo, na ndikariganĩrwo nĩ ũndũ ũcio. My Bishop ũkĩnjĩra wanjũririe nĩ ũgoka rũciũ kanitha gwakwa na nĩ ngakũrĩha. Ngĩrigwo aranjĩra atĩa na nĩguo njĩrĩirwo maũndũ mau nĩ ahunjia aingĩ tũkahĩtania. Akĩndora maitho akĩnjĩra ndakwĩra ũgoka nĩ ngakũhe 3,000. Ngĩmwĩra ndigoka tondũ he handũ hangĩ njĩtĩtwo ngaheo 5,000. No hau ndamwĩraga ndaheo 5,000 ndetĩtwo ngaheo 2. Nĩ wega kwaria ma. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, angotha ngũthire mũgongo ũguo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na marĩ na Hiramu, ndiĩ harĩa Hiramu arĩ, marĩ na Hiramu. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu ona ndigakũhe 5, ngakũhe 10,000. Na Sunday ya mbere ngĩtĩria mũhunjia ũrĩa ndathiaga gwake, ũkaha Hiramu, thengiũ mũno. Ngĩtĩria mũhunjia ũrĩa ndathiaga gwake ngĩthiĩ kwĩ Reverend Ben. Kuma mũthenya ũcio wa mbere ndaingĩrire kanitha wa Gatũndũ, tuoka nginya harĩa Ngai atũhera kĩoneki gĩkĩ kĩa JCM. Mũthenya ũrĩa ndĩrĩte kanitha nĩ mũthenya ũmwe tu. Na mũthenya ũcio ũmwe twarĩ wĩra Mombatha, tũgĩtukĩrĩrwo twĩna mũrĩu, gũkiura ngari ikĩaga cia gũcoka na gũkũ. Ndirikanaga ndahũrĩire Bishop thaa 5 cia ũtukũ ngĩmwĩra nĩ twatukĩrĩrwo na ndaremwo nĩ gũcoka, no ndagũthaitha ũreke gwethere mũndũ oke anyitĩrĩre. Ndamũtũmĩra mũndũ ũcio ona gũtiamenyekire ndiuma kuo tondũ athire gwĩka o ta ũrĩa ingĩka. My Lord Bishop gũcokerie ngatho nĩ ũnyitĩrĩire, no nakorwo ndaga kĩndũ kĩngĩ, no nakorwo ndaga ũhoti ũngĩ, no nakorwo ndaga gũkũrathima tondũ mwana ndakĩrathimaga ithe, mũciari nĩ ũrathimaga mwana. Ona korwo ndaga kĩndũ gĩa gũkũne, ngũhoya ihoya rĩmwe, Ngai ũrĩa ũtũranagia mũno agũtũrie, Ngai ũrĩa ũhithanaga akũhithe, Ngai ũrĩa ũmenyanagĩrĩra akũmenyagĩrĩre, na Ngai ũrĩa ũtonganagia ndakanakũime tondũ rĩrĩa wĩ mũtongu tũtongagĩra ho. Ngai akũrathime mũno. Thank you. Yes, my brother, ndagĩka ĩmwe tu. He kaũndũ ingĩaga kuga nĩ ingĩahĩtia mũno, Njoroge, kuma rĩrĩa wandigire kũrĩa Gĩthũrai 44 harĩa our eminence okaga gũcerera Hiramu o hamwe na ithuĩ, nĩ ngoretwo nĩ nderete makĩria ma ciana 150. Rĩu ũmenye wĩna guka na no maraciara, na our eminence gũtirĩ hĩndĩ kanitha wa JCM ũkaga gũthakwo keyboard branch iria ciothe ũkũhingũra, tondũ nĩ ngũkorwo nderete angĩ athakia ndarama, athakia ngita ciothe, tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte kũnjoera baba, na nĩ ngũ make sure guka acio no marĩũka haha mone kũrĩa baba akoragwo, macerere guka we o magĩceraga kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na nĩ ica ikuhĩ nĩ ndĩroka haha Rũirũ, to cukuru nĩ ĩrandandũka
kugerera muthuri uyu ugwitwo Njoroge wa keyboard na ihoya riaku riria uguturingira handu hariku orona guku agikohe mundu renda guthoma nie ndikumonoha na keyboard guthoma kana indo ici itire ukuru ona ni uthakaga gatinde gigwegeka hau hwaine wainuka uguo agikohe na kiheo kiu Reverend Ben ni moke ni ngumaruta asanteni sana Ngai wa moya marathime muno. Thank you so much. Kete mahole rohero wega. Basi kwa heshima hii nikukuria baba askofu ukuja uombee hawa watu na nitauliza akimaliza mweni mko mmejiandaa ndio at least bishop wito aima haha ekumore mwe areketi hamwe na inyu. Kwa hiyo aya makiuma mweni mukoro mwiharirie muke odekie. Karibu sana. Amen. Praise God. Bwana asifiwe. Mutikima ure rohero wega. Jikarita haha nde igwira tha muno. No ndeciria nĩ tũrakire kanitha mũnene mũno wa kĩihũra. Ona mwena ũyũ nĩ kariũa karameheria mahinyanĩire mwena ũrĩa. Praise the name of the Lord. Geithio ũcio mũrigainie mwĩre o ũguo Pastor Ben aragegio nĩ Ngai tondũ wĩkũrĩa Ngai ũcio aikaire onawe arokũgegia. Amen. Mwangi nĩ weka ũndũ wa bata mũno na Njoroge haha ndĩna guoko tondũ ũmwe wa ũrĩa ũhang'ĩte ngoima ĩrĩkũ nĩma twacemanirie na Mwangi ngĩmwĩra hihi nĩ ũririkanaga gũthiĩ kwĩra Njoroge nĩ wega akĩnjũri nĩwe bati kũrehera kana nĩ Njoroge ngĩmũri niĩ ndiendaga gũbundithia keyboard wabundithirio nĩ Njoroge ngĩmwĩra etha mũthenya uthi ukere Njoroge ni wega twacemanirie Kameme ngimwira riu ni ukenaga ati ni urihagwo mucara ni tondu wa kuhura keyboard ngimuri uri watwarira Njoroge kindu ndahenirie akinjira onaki ngimwira teka uguo tathi ucokerie Njoroge ngatho na unjire kana ndukuona ugaruruku maica-ini maku na ni wega ni gutia mugambo ucio na muoka mutungatiri Tito ni mweka wega na timu yanyu ni kumagaria Mwangi oke agae kirathimo tondu kirathimo kiria kionekaga na maitho no kiria kingineanwo ni mundu wina maitho. Praise the name of the Lord. Mwangi aririkana kawega kau ekirwo we no wicirie kuhura keyboard tari kaundu ga kawaida no mwarimu wa mundu ni wa bata muno uguo muthenya wa umuthi kiria Ngai agayagira mundu ni tondu wa gutia kiria kiiguru riake tondu mundu ndarumaga kiria angenda gutuika. Njoroge arorete maica make ma retire uyu rona haha no uria mbui iregeire mwiri haria Njoroge mbui guturuthukira uyu marikaranagia na guko uria haria to Njoroge ni atungatite muno na andu aria makoerera kuma he Njoroge ni inyui ni weka wega muno na to ni akugwatia kirathimo ndikwenda kuongerera maundu maingi ni nguhoya kirathimo kiu kirume ndenda muke haha nigetha ndimuhoere. Mutumia Njoroge muke haha na muthuri waku munyite mboga muri inyui ndugagicirie guthi kurera yo nditi ya ukiigwo iyo ni rucio very fast. Bwana Yesu asifiwe sana. Niaigana meruta kaundu na Mwangi niaigana meruta kaundu na Njoroge kaundu karia Njoroge ekite ni karia tuinagirwo ni wega kwiruta wikaga wega niguo ngigakaya wihatikaine ciĩko cia kũiga tũmũkarikanwo mathaira na maku mautie Ngai. Amen. Nataka tuelekeze mikono hapa tunapowaombea. Mwerekerie moko ubulini ya Njoroge bahasha negera mama bahasha mundu ne amutumia ami wa mundu uyu na kirathimo kia githuri uyu na kirathimo kia nyondo-ini. Yes, icio ni irathimo cigana igiri. Praise the name of the Lord. Etikira ituhoere andu aya mwathani tuoka gukwira ni wega ni tondu uria wikagira andu aria wendete gutire mundu wikaga wega
akairiria wega ucio utamumete na thutha. O tore andu aria angi mathiuruka magikaga andu mauru matagakoma mbirira matacaite. Ngai witu no wakinyeria Njoroge wega uriekire na akiriganirwo. Anyitire mundu guoko na akimuringia mukuru wa thina. Akimugaira uge wake uri ari naguo atekuigua wiru ngoro-ini. Na umuthi ni tuona wega ucio wake ukirihwo na wega ungi. Uyu ni undu munene muno mwathani twathoma ati wega wa mundu urihagwo na wega. Ni ngwenda kwambararia ngoro ya Mwangi na timu ino mokire nayo ya Kameme TV. Ngai witu ndimarehe na kuri we ni tondu wa kuona ari wega macoke na thutha makoige ni mekirwo wega. Ndamahoera kirathimo kiu aheo ni Njoroge Ngai wa matu-ini. Kiingire muturire-ini wake kimwigwatirire ona kimwihumbe ta nguo. Kuria guothe agathiaga tumaga getikirika ni tondu wa ngoro yo yake. Andu aria othe agacemania na wakimatungata magakenio ni kiheo giake tondu ni oigane wega. Ni ukenagio muno Ngai ni igongona ria ngatho. Ni ndohorithia maundu maria Ngai witu marahingikite ma Mwangi. Angikorwo mekuhinguka ni tondu wa giko giki Ngai ni twamahingurithia. Kuria arerireirie gukinya na arona eko ni egukinya Ngai uromukinyia. Andu aria ngenda gucemania nao ni arathirwo nginya gwikira kinanda giake ndege aumagare athie. Hingura njira icio tondu we niwe muhinguri Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai mukumire thina no muhukirie kinyararo. Ngai witu korwo gwi kundu ana tiranio agite mwihoko. Ngai witu ro mwehereria ingaratwa icio thiini wa ritwa ria Jesu. Ungikona uru mbere yake ndaguthaitha ni tondu wa umuthi ukamuhitha. Maguta macio marekererio rekei nuke namo mehakite mutwe wake na manyururuke. In the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen. Ngithe ndagaithirio kirathimo. Riu maguta macio ni mokugirite. I have a hand in guoko. Tukirira Ngai tukamuthaitha tukamwira Baba tuhikirio na tondu ni arira Ngai wa kiriro gitu atoigeria tokariganirwo ni kuga ni wega tokakuga ni wega tokakuga ni wega tokagucokia ngatho